Acia. Rĩrĩa ũngĩkorera mũndũ okĩte kũhanda ithabangi kana ũkĩhanda mĩcinga, nĩguo mwana waku anyitithanio nayo na atuĩke wa kuohwo na maya mangĩ-rĩ, gũtirĩ mbĩtĩrĩo ekĩrĩte maya mangĩ-rĩ magũkage nao. Ĩyo nĩyo mbĩtĩrĩo the highest ya kuona mwana waku kana maitũguo kana mũtumia waku nĩ makorwo nĩ arata, nĩ arĩa wanatua arata kana andũ mwanakorwo mũkĩruta wĩra nao. Koguo mbĩtĩrĩo ici ingĩ nĩ igũka, na nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ nĩ akoretwo ũteti-inĩ, nĩ ũgũka na wakiuga sawa sawa, o ũguo mwatua noguo, tondũ ona rĩrĩa tuonire Raila ũrĩa ekire-rĩ, ithuĩ twanyitanire na Kalonzo na Wamalwa tukambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa twarutaga Azimio, kũrũra na gũkĩra andũ na gũtetia Raila na gũtetia mũndũ ũyũ Ruto na gũtetia thirikari yake. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mahinda marĩa andũ aya makoretwo thirikari-inĩ nginya ũmũthĩ, na nĩkĩo akiuga ũhoro wa experts, ona no kũmũrora ũkaigua tũkũgĩa na kĩnyithia-rĩ, arakwĩra ũhoro wa experts atĩ nĩ aratwarire experts thirikari-inĩ, na mweri wa kenda 2022 betũrũ yaumaga 159 shillings, 159 shillings per litre. Ĩrĩa ĩrathomirwo last week mweri 14 ĩrĩ 174 179 per litre. Thikũ 984 rĩu twakoretwo wabici na rĩu experts a Raila, na nginya expert wa Raila nĩwe ũrĩ thĩinĩ wa energy na ũrĩa ũngĩ nĩwe ũrĩ kwa mbeca, na nakũrĩa nja tũragũra unit 100, twamĩgũraga 100 2022 100 shillings. Ũmũthĩ the same unit ĩrendio 61 shillings. Turagura 61 tukenderia andũ 174 179. Twamĩgũraga 100 tukenderia andũ 159. Nĩ experts irĩkũ iciũra njĩra ciĩku? Angĩkorwo twagũraga goro na andũ makagũra betũrũ gũkũ raithi-rĩ, na rĩu tũragũra raithi ĩgwĩte na makĩria ma $40, na no nĩ hĩndĩ haicĩte igũrũ-rĩ, nĩ expert irĩkũ icio ũrenda gũtwĩra tiga gũtua tiga ũiciũrĩ? Ũngĩnjĩra atĩ ũhoro wa experts na thirikari ya UDA, ũndũ wa mbere Uhuru wa Jubilee yake nĩ kũrĩkia project ciothe cia Kibaki. First assignment andũ agima mekaga nĩ kũrĩkia project ciothe cia thirikari ĩyo wakora. Onake Kibaki ririkana athondekire task force ya kũmenya projects iria ciekagwo nĩ Moi, na ũrĩa warĩ in charge arĩ kijana wa Wamalwa. I still remember, nĩwe watirwo in charge ya projects cia Nyawera, nĩguo iciarĩrio mbeca irĩke cirĩ njega kana itarĩ njega, no cia thirikari nĩ mbeca. Project ciothe cia Kibaki ciarĩkire nĩ Jubilee, na tuona Jubilee kĩoya gĩtwara nginya harĩa ĩrakinyirie. Ũmũthĩ ũyũ tondũ no ũrakĩinũka-rĩ, na no ndokĩra njĩra ĩyo, barabara o harĩa yakinyire marũa no ũrona andũ kũu, na yakirwo na mwaka na nuthu nginya hau, no rĩu ihĩba cia tĩri-rĩ cikũrĩte nginya minji kũu igũrũ. Nĩkĩo kuona kũu ona no ũkore andũ maratua managu kũu igũrũ tĩri-inĩ, hĩba iria cia tĩri ciathondeketwo, barabara ciarũgamĩire oro harĩa maũndũ mothe marũgama.